Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ na ũtũra ngũkwĩrĩte hau kabere namba ikuũ ciarĩa iria ciumanĩte na mĩrũrũngano no irathiĩ na mbere na ũkĩambatĩra rĩrĩ andũ erĩ mũthenya wa ũmũthĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩhurũka, ũmwe wao kuma kaunti ya Bungoma, ũcio ũngĩ nĩ kuma kaunti ya Naikuru na tũgĩthiĩ na mbere commission cia iria ikoragwo cia gũkũ bũrũri-inĩ iria ikoragwo ikũhũranĩra na ihoto cia ũmũndũ hamwe na andũ angĩ ikundi itarĩ cia thirikari na hamwe nginya na mawakiri nĩ makoretwo makĩaria mũno ũhoro ũyũ, na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩna twĩna mũthuri ti wakiri wa Rungu wa Mwangi. Karibu sana mũthuri. Thank you so much Mike Jenga. Asante sana. Tiregaine na Joe Kanyaga kagukwendithĩria happy new month. Thank you. Thank you mũno. Nĩ tũrariganĩrwo kwendithanĩria maũndũ mega nĩ ũrĩa maũndũ manyitanĩte. Na arĩa bũrũri ũkinyĩte no ngĩega o mũthenya tũkendithanĩria. No mwaka tũkendithanĩria, oka nĩ wiki njerũ tũkĩrara happy new week, oka nĩ mũthenya mwerũ tũkĩranĩra happy new day. And of course indeed it's a new month. So happy new month harĩ athikĩrĩria aku othe. Thank you my brother. Arĩa maratũthikĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja icigĩrĩra cia bũrũri wa Kenya. Ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrorera marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa LSK rĩu kĩama kĩanyu mwĩna mũtongoria ũmwe ũraria mũno na ũrokĩra na kuga haha hatirathiĩ wega twenda tu okorwo bũrũri wĩha na twambe tũrore bũrũri ũyũ kuma harĩ ndurumeni ya kĩndũ gĩgwĩtwo watho mĩrũrũngano andũ gũkorwo magĩkua thirikari gũkorwo ikiuga andũ matikeyumĩrie mĩrũrũngano-inĩ twĩha wakiri. Wambere ndwega kuge atĩ kuma twathondeka gatiba ka 2010 nĩ tũngire atĩ ũhoro wa kũrũrũngana nĩ ĩmwe ya ihoto iria cikoragwo thĩinĩ wa chapter 4 ya gatiba gaitũ. Na kĩhonge kĩu tũgĩkĩhe kĩhonge kĩa 37 kana tuga article 37 of the constitution. Na twekĩrire ũguo tondũ nĩ ũkũririkana tũmĩte different mathani different. Twarĩ na wathani ũrĩa twahũranagĩra ũkoroni na tũkĩhota gũ-succeed in 1963. Tuma hau tũgĩkorwo na mũtongoria wa mbere kana president wa mbere gwĩtwo Jomo Kenyatta. Na tũgĩciria hihi wathani twaingata mũkoroni atĩ tũkũhota kwĩyatha wega. Tũgĩkora nĩ twĩingĩria irima rĩrĩku mũno rĩa wathani wa dictatorship. Na gĩtongoria nginya 1978 nginya hĩndĩ ĩrĩa Moi okire na Moi agĩkorwo mũno nĩ arĩkĩria wathani wa dictatorship yoka nĩ 1982 hĩndĩ yageririe kũgarũrwo. Na hĩndĩ ĩyo nĩyo wonire nginya nĩ ateanĩirie kĩhoto kĩa mbere kĩa mũingĩ kĩrĩa kiugaga kĩa ciama nyingĩ. Koguo hĩndĩ ĩyo kuma 1982 nginya struggle ya 1994 nĩguo tũkorwo na multipartyism. Tuthiĩte nginya hĩndĩ ĩrĩa makanitha mambĩrĩria na twanyitana nginya na activists kũhũrana na gatiba kerũ. Na andũ macafa mũno nginya hĩndĩ ya Sabasaba makĩhũrana multipartyism. Nĩ tuonire nĩ wega tũhote kũ-regularize kana kũ-legalize ũhoro wa mĩrũrũngano kana ũhoro wa andũ gwĩtia kĩhoto kĩao kĩa maũndũ marĩa maragerera. Na nĩkĩo onire tũgĩthondeka gatiba ka 2010 nĩ twekĩrire atĩ kĩhoto gĩa kũrũrũngana no mwaka gĩkorwo kĩrĩ kĩhoto gĩtĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa gatiba na tũgĩkĩra article 37. Na tukiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa article 37 mũndũ ena kĩhoto gĩa kũ-assemble nĩ gũkorwo mwĩ handũ hamwe. Mwĩna kĩhoto gĩa kũrũrũngana nĩkĩo gĩa gũ-protest, wĩna kĩhoto gĩa kũ-picket na wĩna kĩhoto gĩa kĩrĩa gĩa kuga gũ-present petition. Petition ithuĩ tũ-draftaga ĩkoragwo na component igĩrĩ. Ĩkoragwo na mateta marĩa ũratetia na ĩkoragwo na mahoya marĩa ũrahoya. Koguo angĩkorwo he honge fulani ya gĩthirikari ũtakoretwo ũiganĩire nayo, wĩna kĩhoto gĩa kwandĩka petition uge mateta marĩa wĩna ũratetia honge ĩyo, tuge okorwo nĩ ta honge ya IPOA, no ũcoke hau petition-inĩ wandĩke kĩrĩa twĩtaga prayers kana mahoya marĩa ũrahoya honge ĩyo ya gĩthirikari ĩhingie. Koguo gatiba ĩgakũhe kĩhoto kĩu gĩa kuga atĩrĩrĩ, no ũthiĩte kũrĩ ũguo kwa IPOA kana mbunge ũtware petition ĩyo, na ũrĩa wĩ responsible na kũ-receive petition ĩyo oke amĩoe na if possible ahote gũkwarĩria na akorwo na wĩigĩrĩrĩki nginya oya petition ya gũcokeria kwĩrĩ atĩ harĩ mahoya maya Jenga wĩtia no hote gũcokia rĩrĩ na rĩrĩ na
harĩ mateta maya mateta mahana ũyũ na kĩhonge kĩu gĩa 37 gĩkiuga atĩrĩrĩ tondũ njenga na mũthikĩrĩria ihoto cia mũndũ cihana iniũrũ na kanua harĩa iniũrũ rĩathirĩra nĩho kanua kambagia koguo hĩndĩ ĩrĩa harĩa kĩhoto gĩaku gĩathirĩra kana kĩambĩrĩria niho kĩa Njoroge kana Kamau kĩrambĩrĩria na gĩgathirĩrĩria koguo kĩhonge kĩu gĩkiuga atĩrĩrĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩhoto gĩa kũrũrũngana na mĩrũrũngano no ĩkorwo na maũndũ maingĩ no mwaka tuke kĩndũ tũgwĩta responsibility kana caveat kana disclaimer harĩ mĩrũrũngano ĩyo one ugĩka maũndũ ma gũka kũassemble kana gũkorwo wĩ hamwe ũkawĩka maũndũ ma present petition kana kũrũrũngana no mũhaka onae ũtigĩrĩre nĩ wakorwo wĩ responsible in two ways one wĩigithie thayũ kana ũmĩke na thayũ na secondly ũke wĩ unarmed kana ũke ũtarĩ na matharaita koguo as much as andũ nĩ maheirwo kamweke kau na makĩheo wĩigĩrĩrĩki na makĩheo kĩhoto kĩu no mũhaka kĩhoto kĩu nakĩo gĩtuĩke exercised na responsibility tondũ hĩndĩ ũra exercise kĩhoto kĩu gĩa kũrũrũngana ririkana hena mũndũ ũngĩ ũra exercise kĩhoto gĩa gũthiĩ gũthoma kĩrĩa hetwo no gatiba kau nĩ mwana koguo hĩndĩ ũrarũrũngana okorwo nĩ thaa kenda he mwana nĩ hĩndĩ ararĩkia cukuru koguo no mwaka acoke mũciĩ he mũndũ ta Njenga ena gabiacara gake nake nĩ protected na gatiba na kũruta wĩra wa biacara he ũngĩ lake nĩ ndagĩtarĩ nĩ protected he ũngĩ nĩ mũrwaru nĩ akuĩtwo nĩ ambulance ena kĩhoto gĩake gĩa gũthondekwo koguo hĩndĩ ũra exercise kĩhoto gĩaku na kĩhoto kĩu ũrathiĩ mabara no mwaka nawe kĩhoto kĩu gĩthirĩre kũhe mũndũ ũrĩa ũngĩ ũra exercise kĩhoto gĩake including kĩhoto gĩa gũkorwo ena security na maũndũ marĩa areka koguo harĩa kĩhoto gĩakwa gĩakinya niho kĩwa mũndũ ũcio ũngĩ kĩranjĩrĩria na harĩ kinya rĩ tondũ nĩ ndĩrona gũthiĩtwo igoti-inĩ mũno wakiri gũkarĩrio wa mbere ũndũ wĩgiĩ jeshi gũkorwo ĩkuo wa kerĩ ũndũ wĩgiĩ borithi gũkorwo magĩtũmĩra excessive force kana gũkorwo magĩtũmĩra hinya mũkĩru makĩrũgamia andũ aya kũrĩ kinya rĩ atĩ honge ici cia ũgitĩri atĩ nĩ mekwanjia rĩu gũkorwo makĩikia mũrũrũngani nĩ megũkorwo makĩeheria mũrũrũngani kĩhoto kĩao nako kĩrĩanjĩrĩria rĩ kana thĩinĩ wa watho magĩrĩirwo gũkorwo makĩanjĩrĩria rĩ rĩu ũtũrona ndengeranio ici wa mbere nĩ atĩ state nĩyo ĩkoragwo with the sole responsibility ya kũgitĩra to kũgitĩra tu mũrũrũngani nginya ithuĩ gũtũgitĩra ithuĩ twĩ haha na nginya gũtũgitĩra gũtiga nĩ twakinya manyũmba-inĩ maitũ na tugaga thĩinĩ wa political science that the state has a monopoly over violence tondũ nĩyo ĩkoragwo na matharaita nginya ma mbara we Njenga na mũthikĩrĩria nĩ njũĩ ngari yaku ti armored not unless wa apply nĩ njũĩ ona ũngĩũka kuga nĩ wa apply ũheo mũcinga nĩ gũkorwo na process nene mũno na wonanie nginya property iria wĩnayo na thirikari nĩyo ĩna nginya rĩu ũraiguire president akĩgweta ĩgwĩtwo armory nĩ harĩa icio matharaita maigagwo ya kũiga mĩcinga koguo nĩ twambe twĩtĩkĩranie that the state from a political science perspective has monopoly of violence from a constitutional perspective the state has the sole purpose kana kĩrĩa gũtũgitĩra tũrĩ ithuothe koguo nĩ wĩra wa thirikari gũtũrangĩra ithuothe lerarangĩra rĩrĩ nginya mũndũ ũyũ ũra exercise kĩhoto gĩake under kĩhonge kĩa 37 gĩa kũrũrũngana koguo nĩ thirikari through its security agency na mũno security agency yake ĩtagwo NPS National Police Service na honge ciake kũrangĩra mũndũ ũyũ ũroka ku exercise kĩhoto gĩake gĩa kũrũrũngana na arangĩre mũndũ ũtara exercise kĩhoto gĩake gĩa kũrũrũngana na nĩ ara exercise kĩhoto kĩngĩ ta gĩa gwĩka biacara gĩa gũthiĩ cukuru na gĩa gũthiĩ hihi gwetha matibabu koguo state nĩyo ĩkoragwo na responsibility yaku wewe ũrarũrũngana nĩ wa apply tũrenda kũrũrũngana rĩ
tondu ona kihonge kiu gia kururungana ni kiri act iria igiteithagiriria ku implement act koyo ya 37 iria twetaga Public Order Act kuga atiriri agikorwo ka kururungana ri uroka muingi-ini na toni uroka muingi-ini ri he uria wagirirwo ku behave kana gwika ni kuri gwiretwo Public Order Act tunoka muingine urire ni ndehera gwako tugutie mundu ngirurungana gwake bedroom kana riko uroka kururungana street ine kuria Mike Jenga aigite ga biacara gake ga kwendia computer kana thimu uroka kururungana kuria hihi ni thoko-ine kuringana matetie mari uratetia tana tunoka kurirungana ri thoko-ine ri you in a public space ko na Public Order Act ikauga ati no mwaka 1 notify borithi kana umere rucio de Mike Jenga kana twige kundi gitagwo Jenga Fighting for Justice ni tukarurungana tondu wakira na kira tukahuthira ruti ina na borithi ri wandikire OCS wa area urathi kururungana tuge ni area ya Inoro koguo OCS wa area ya Inoro ri ni agukorwo na sole responsibility ya go provide security ngirurungana niahe ugitiri uria wagireire ni akuhe ugitiri wagireire lagitire aria magakorwo nao maki exercise ihoto ingi far from kururungana tondu yo gathie public space kururungana ri ti andu othe magakorwo makirurungana he mundu gakorwo akiendia marigo make he mundu gakorwo akiendia thwiti ciake koguo muthigari ni akorwo elawe akwe escort ko ne petition urathi gutwara atigirire no atwara mateta maku na mahoya mari urahoya na atigire ni mamukirwo no murarungana between the ici kuma thinacara of course kinya thinacara na nuthu koguo state niyo ina uigiriri ucio ikihuthira kindu gigwitwo borithi ni kugwete ati uhoro wa Kenya Defence Force gukuruhanio na mirurungano eno ruhonge rwa mbiraru tukwa turogete ruhonge rwa mbiraru rugwetetwo ha thiini wa gatiba gaitu ruhonge rwa mbiraru rugwetetwo thiini wa kihonge kia 241 tuga article 241 ya gatiba na muno oloko ruhonge rwa mbiraru no rurehwo kuteithiriria hari restoration ya security kana kurora security internally ruhonge rwa mbiraru rukoragwo ruigitwo hau tondu wa kindu twitaga external aggression bara kana thigithigi ingiumana na nja turauga ni ta Shumari turauga ni ta Tanzania turauga ni Uganda jawa mihaka itu kana twitaga jawa territory iria citu iria situmaga kuringana public international law tukorwo twi state tondu state ni kindu giothe gikoragwo ciaga what we call a common territory ati territory itu la Uganda territory itu ni emwe na igacoka kauga atiriri ona jeshi no itwo yuke guteithiriria thiini erugo gutwa thiini tondu wa riri tukoretwo na ito imetagwo bandits acio nioru probably ola kuri nginya external aggression na ni kuchoka kauga atiriri oloko jeshi ni gwitwo ri he procedure kana mitaratara ya kurehe jeshi hari kindu gigwitagwo hari kumiruta to jeshi ni okwishigoragwo thiini wa barak kamwira urute barak jeshi he mitaratara iria gatiba yugite ni gacoka kauga atiriri no muhaka bunge ireherwo motion iyo no ihitukie irwo atiriri kuhitukira mover uria gwikorwo ariho ni turenda jeshi yuke itithiririe tumana teithiriria ola paramilitary ginya hindi akware kuri gwo Garissa ni makoretwo kuri ogwo goito icia bandits kuri cia ng'ombe no mwaka uthio o move parliament na ma approve motion iyo kuma hau yarikia ike kindu gigwitwo gazettement na gazettement iyo no mwaka etwike regularized ni kuga ati ni ndarehe jeshi county ya Inoro ni damirehe within that particular jurisdiction kana parameters koguo yagirwo guthaka o county ya Inoro ndengithie ethie county ya Citizen na gazettement no yakugo coke yuge atiriri wira wao ni uriku ni coke yuge atiriri egukorwo ku kahinda kaigana atia koguo ngingihele nginya kahinda kana no mwaka yuge atiriri this particular tondu jeshi ikireho iri ha kindu gitagwo mission
tita muthigari no muka to understand gatagati ka service la force borithi le service la borithi moka ku maintain law and order nikyo muthigari akunyita ri atuitaga investigating officer ga gwita haria borithi aka register OB akambia ku investigate ga utwara igoti force ilo letagwo Kenya Defence moka ku enforce force nona koguo no mwaka merwo with this particular mission irathie ginya kahinda kaigana atia twi county eno ya Inoro ginya thutha wa mieri 3 na nikyo ronire igoti rirerire CS wa defense olokorwo he fata tukorwo la jeshi guka ku maintain kana ku enforce peace no mwaka regularize jeshi gukorwo me theinie wa bururi wa Kenya na nikyo arutira uga gazette aruga atiri magukorwo me county ciothe 47 na magukorwo ginya hindi iria normas igacokereria kana thayo gacokereria koguo no mwaka na korwo jeshi ni irareho gukorwo na mitaratara ya kurehe jeshi na efuatwo no makomenya ati hihi haria harehire muhingisha ni ati ndugiga kindu gigwitwo gazettement iria yekirwo kwi mweri 25th I think late in the day utambete kuhusisha parliament kwamba kuhitukia koguo procedure ya mbere ni parliament yabe ihitukie ni renda jeshi yarikia their policy maker tondu gatagate ka CS na CDF Chief of Defence Force CDF okakurugamira operation nikyo lire General Ogola akwire akirugamira operation ya jeshi gudikuru irathi CS okakuoversee kindu gigwitwo policy ya jeshi wishi andu ni meyuragia muno gatagatika ati twina ministry ni ya defense twina minister kana twina cabinet secretary la twina CDF le kurora operation minister ni kurora policy koguo hindi iria bunge yarikia kuhitukia la ku debate motion iyo na kuhitukia ni etikira jeshi ikorwo thiini wa county ya Inoro nayo nake CS agoka ka gazette na togoka kuga tu gazette ni ndarehe jeshi thiini wa county ya Inoro no mwaka oke na amekire mihaka yo dauga ni augere mihaka niwe no na mekorwo haha gwa kahinda gaka na mission yao ni igana na timeline maroka gwika atia tereke twingire hari aya makiuragitwo aingi ao makwite ni rithathi makirurungana koguo nkumanisha hemu borithi wa rekereirie rithathi yake live etisi cia raba live aikiuraga kihoto kiao megwicaria atia tondu ru ni andu 26 aria meri moikaine gukorwo moragitwo ni rithathi ici cia borithi ire tugithondeka gatiba ilo he commission twokire no etagwo Independent Police Oversight Authority IPOA ya guka kurora mitaratara kana muno ti mitaratara migendere ya muborithi tondu kuringana na watho wa mishinga hindi yothe wahura mushinga ginya andu aria mekaga ugire ginya andu aria mekaga sharp shooting kana mundu wothe uri trained as a security expert hindi yothe wahura mushinga you must account for that particular bullet mushinga titagabanga ati lo thio gakuite lo gaikia iguru mukiro oyuki hindi yothe weka kindu twitaga firing you must always account for that particular bullet lo igua gola wa fire lo mwaka uthio report ola hindi wa yo bullet le da fire this particular bullet lo thila cartridge yo koguo todo wa maundu macio la kumenya ati mushinga uhoro waguo litwokira ruhonge rwitagwo Independent Police Oversight Authority lia kurora migendere ya muthigari koguo iyo leo agiko hihi he muthigari wolekire akiratha na akiratha protestant utari armed no magatuko to very clear protesters social dali armed wabere ru lihitia rietikire to protesters li allowed gukorwo ariho na he police kurigala their conduct of practice heria mahetwo uria magiro kudila protesters lori eto rigoti le raugire matikahuthire mai maya magwithwathwa matikahuthire ginya tear gas ino ndogo ya maithori koguo magiro he uria magiro guka kudeal la protesters
wa mbere nginya kugeria the first approach ikoragwo ku negotiate nao. You first negotiate with them na gekorwo mari peaceful, you escort them bata matigakorwo mena any act of criminality. Koguo tondu wa maundu macio muthigari othe wa ira twetaga happy trigger wekiri oguo no mwaka gukola cases icio cituike recorded ni andu magwitwo IPOA na IPOA marumirire tondu acio lio mekaga marumagira na mageka prosecution wa kerele ati agikorwo he muthigari wolekete gutire muthigari uri immune from any prosecution, may it be private or public. Yes. Ati no thie agikorwo we wari njenga muthigari ndorire lwaratha mundu fulani no thie complain thigari police station liege rimwe ni complain ni thie uga complain na borithi makahithala, but you are not immune guthi wika kindu twitaga private prosecution against muthigari ucio. Ati tugie atiriri hihi ta kiama kia mawakiri kala kiama kiria kingi IPOA hihi ni moneka ni marathi kahora ni twathie twaribota muthigari o le arahitheo le borithi ari ake no twike kindu gitagwo private prosecution twethe investigator aito ona tutakuhuthira prosecutor wa thirikari ithuĩ enye tuthie uthio file cia we mundu kiumbe gikole brother waku ugire le oragwo le muthigari fulani kaloko hinta kiama kia mawakiri muthie mu file igotini as private prosecutor na muhote kuthitanga muthigari ucio na mutindike prosecution iyo under criminal matter nginya horo cio ukinyanire no nyende tuthie na mbere muno wakiri no karora nja tukinyirie hau nijo ni gukonge gucaria kana tugucaria wiki o igithia na mbere tukorwo tukimenya na ihoto tondu turenda muno kwariria ihoto cia umundu. Asante sana. Thank you muno. Gatho nyingi muno ndona gaithitio ni andu ingi muno all the way nginya kuma kuri Australia, ndona angi matwira me Canada, angi maratwira oguku matongoretio ni Simon wa ndagika. Asante sana, ni gatho nyingi muno ndenda tuikirie tuicokereria ni tugukorwo twina mohoro mangi ma kahinda gaka tuikirie.